Nimagerire. It's around that season now. And mundu ajiga tiri tiga ai gutiga mukiaria maundu maigi ma Valentine. Nyamu akire afura idio rakirakara niki. Maruga tiga na maundu mau maigi. Kwina maundu maigi, kwina Raila, kwina bunge, kwina ki. Ethai maundu mangi. Osi arenda kumirire ehituke. Yes. Etwenda naririkana. Never mind, it's on Friday. Siku ya wapenda now. Hani uri watu wale in that mood. Ni mekuigwa me excited muno makiro. Love is in the air. In the air. The love bug is biting people. Especially newly. Adu marenda ni juzi meta wote to newly wed. Newly wed ni ala mahikaneti. Newly found love. Yes, newly found. Yes. The newly found love is on a bliss. And of course, this Valentine's will be your ultimate test. Moving forward. One and near at the way. Very serious about the future of that newfound relationship. Yes. Or love for that matter. Dio. Well, never mind. Valentine's na okurioro we kugwagira wedori. He mwana mena ndudio cia kiwendo. Na muno maita maya maigi ni ciko cieke. You see, umuthi ya makenda na ri kuri angi marahitania. Yes. That is life. Na kuri angi no mendanaga ni wendana no wendo cio ka kuriciproke to ukiro ndukinyete ki kiro muteti wihuthira akwira andu matikinyete kiro ndikumugweta na ritwa aje tukamugweta na ritwa to ni aramukira agenia ingi ena furu urura kinyetie kiro leo na wendo ni uthuka yoguo and for some reason the whole burden mostly falls on the boy child. Yes. Ukiro ndukinyetie kiro cia wendo ri nduragwithia ratiri. Yes. Nacio ndungata nacio no they have their fair share of the brand. Ni wigua riu he kanda we o mauga atiri he took me for a ride. Alinitumia vibaya. Never mind, siku hizi hata walembo wanatumia wanaume vibaya zaidi. Even more bad. Wanatumika. Luo yuko wewe mutumire kiwendo. You are kuhuthika restless. And you don't like your ex at all. I can send you to somewhere called San Antonio. San Antonio. Yes. That is USA. It's Texas, USA. Yes. San Antonio ne ineirwo muno. Yes. Kwena zoo eko, a very popular zoo at San Antonio. Zoo nege chigera kia nyamu. No re zoo re. Tita National Park at the in the wild. Nenya musige to hard to control tested McCadden's Karen. Yes. Leko no ko ure. Ne mekete research makamenya adwaria mako makuete mirigo na baggage. Cia ex ao. Ni meigi ndudio cia wendo. Yes. Ni nyingi. Riu ni makamete na kaundu psychological thutha psychologist go ikarathi makauga they will help you get over your ex. Yes. Oni therapy oti njuru. Riu ri therapy is very unique. Tondu marerete nyenje ta million. Nyenje. Yes. Riu we urathi ku ukariha $10 ukaheo nyenje imwe ukamihe ritwa ria ex waku. Dora commission ta 300 mbia cia Kenya. Yes. Okay, ro atiriri. Nyenje ni weno. Miheritwa. Nyenje ni waino. Sirifana sikiome. Wa miheritwa ri. Ni macokete makarara njagathi ici nene icietagwo igurumuki. Nyenje kahe okay. Kegurumuki. Egaikirio kegurumuki. Yes. Na kuringana na makosa maicera bururi ucio zuwe yori. Ni marauma ku mena a lot of satisfaction. Marigire makaga ndehe kinyenje kiria gitungu.
Kiu kinene biũ. Kiu kinene. Kinyite. Kiu kina thuti. Gikanyitwo na forceps. Kire. Akiaritwo mwale wa ithe witu. Justus Muraguri. Wauga Justus Muraguri. Tumune kigurumuki mune. Nyenje yo. Nĩ kĩgurumuki ũrĩa gĩkaragia nyenje kĩiguaga gamba karakara. Magakena mũno. Mũndũ akainũka. Ngoro yake ĩiganĩire. Nĩgia kario gĩkware kĩu. Nyenje. Nyenje ĩyo ya mwana. I understand there is a heavy queue. They even maradivert rĩu staff. Arĩa marora nginya na raco moke kwa nyenje kwĩna wĩra. Kwa nyenje raini nĩ nene. No igua moyo kũu ahoera na kaũndũ kau. Nyenje mĩhe ritwa. David Maina. Dauti Maina ataburo kana ndagatamburo. Alio piũ. Afire. Na merio na gweterera nginya rĩ. Ũrĩa kamando yake yugaga. Amerio ta capsules. There are a few men, I think men move on faster. Na inie na kona aiki 50 na rume. Gaca ndi kũu nĩyo ĩna bande ni nene. Yes. Mera inie mara ni atiriri. Wĩtagwo atĩa? Masi. Asi. Atiriri. Nyenje akura mĩtau. He nyenje hau ĩtagwo Johanai. Orama makirie. Arori atiri sister. Wanyina tũgũteithia atĩa? Tigithia ingoma he nyenje inya. Hello, hey. Okay, na ndio mwana wa ithe witũ. Mũrigo ũcio nĩ mũnene. Andũ aya ngwĩraga nĩ he inya. Ya mbere. Samsoni. Burayu. Kogi. Ndegenye. Ikeria. Igurumuki. Mataburo. Nyenje wao. And they're getting a lot of satisfaction. A lot. Animazi bakirara tao. Nyaje Susi. Ile mende yako bado iko. Nilipeana. Tena nikuweze mahali takudwa hiyo mende. Iishe. Raga kũrĩa mũndũ ũrĩa idea. Ni unogetio nĩ mũndũ wa ũteire kĩwendo. Nĩ ũritũhĩirwo ngoro. Rĩu Nyenje Center off Eastern Bypass. kũng'ethania na Art Cafe. Twĩna kĩhonia kĩa ndũndio cia wendo. Nĩamu ataaramu aitũ mena nding'oing'o, nyenje na iroboto. Unoka ũkarĩhĩra o ciringi 100 ũkahe nyenje rĩtwa rĩa mũndũ ũcio wagũteire agatamburwo nĩ njagathi. Wĩna njĩra ithatũ cia gũtamburithia ex ũcio waku, he njagathi, geko na kĩamũriũ. Wĩaũre mĩrigo na ndũndio cia wendo haha Nyenje Center. Na ndũngĩaga customer megũka mũno. Angĩkorwo no twendagĩrio maĩ. Nyenje Center. Ũngĩigua customer moka teithĩkai, ĩtagwo Miriam, cagũra nyenje mĩhe rĩtwa. Cindo ĩyo ĩtagwo Maiko. Ũkwenderio nĩ kĩgurumuki gĩko kana kĩa mũriũ, mĩhe kĩũra. Nĩ kĩũra nĩ gĩikagĩrwo nĩ mĩca kana mĩhe kĩmbu.
njagathi iyo ela ya jana fote thiri no acorio nao kuga mundu akiuga ni undu wa andu aria supplier maraturehera nyenje ni muramenyithio ni kurikora niwe kuya na bonus na nyenje ni murorio please mugapaka container-ini tutienda nyenje ciina matumbi na mukarora mutigacire stare muoyo